niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatiganĩria gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ. Ũyũ ti niĩ ndĩroiga, nĩ President Dr. William Ruto. Mũthenya wa ira Dr. William Ruto ararĩ kũrĩa mwena wa Othaya nĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Kariki. Hĩndĩ ĩyo arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kariki nĩ aracokeirie andũ a Mount Kenya ngatho mũno nĩ ũndũ nĩo mamũigire harĩa arĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu arauga atĩ we ndarĩ hĩndĩ agatiganĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ arakiugire atĩ andũ nĩ makoretwo makiuga mũno Kasongo must go, makauga Ruto must go, no gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩ magakorwo makĩrora, na arakiuga atĩ andũ a Mount Kenya gũtirĩ hĩndĩ akamatiganĩria, tondũ na hĩndĩ agũgokwo gwĩka kampeni we nĩ akonania barabara, nĩ akonania mathibitarĩ, nĩ akonania ũrĩa ongereire kana improvete gĩthomo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ agakorwo akĩonania rekondi njega mũno mũno. Makĩria nĩ araugire atĩ mwena wa Nyĩrĩ mbeca already nĩ ndute nĩ ciringi birioni 2 nigetha pati ĩrĩa ĩtigarĩte ya barabara cia Mau nĩ kilomita ciarĩ 600 ithiĩ na mbere. Nĩ aroigire ona contractor ũrĩa wa bara ĩrĩa yanyitithanagia ya Mau yanyitithanagia Othaya, Kĩeni na Tetu, ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩakwo tondũ rĩu contractor ũcio nĩ akĩrĩ kuo. Shesheni hakuhĩ nawe.